nyingi mura makarine gwitikira guthii na mbere na kunyitania na ithu muthenya uyu wa kiumia thiini wa ikutukia mohoro ma thaimo tukiromboia mecii na njira ria yagarire ni tondu tukiuga guku mucii ni kindu kia bata muno makirira muthenya umuthe ni ngukwirite tuko tukireria horo wigie in-laws kana iciciara na nyaciara mwagarire gukorwo kiromboania nao na njira itari yetia tondu tini gugikorwo ngiheana horo twina mutarani guku gwitu oikeneta Gladys Chania ni mutarani gothi mutarani muhorani ukoretwo agitara andu matiganite na nginya ikundi itiganite guku bururi-ini iguru ria maundu matiganite maria marahutie miturire itu ya oro muthenya mara mangi maigire mutuko tukereria thiini wa ndereti ino kirikane ungikona andumiriri mawoni kana nginya riendekithia twari kwitukira namba itu ya andumiriri niyo igire kinya inyanya kana nginya utuhurire thimu imwe kwa imwe. Karibu sana. Asante sana ni kwenda muno. Thengio muno. Kwega muno. Ni gwitikira gutuciarira nigetha tukiruge mecii na njira ria ngurire. Mukenu. Na tukumiruga. Thengio muno. Thengio. Eno tukiaria horo wa in-laws ri. Hireke twambe tumenye wa mbere mundu agereire kumakua atia. Rira turaria horo wa in-laws ri. Ka tukaria horo wa nyaciara na iciciara ri. Turaria horo wa ciaria matuciarite. Ni ndita mutumia na wewe ta muthuri wakwa na ndoya ni andu abata thiini wa uturo witu ithuere tutingire ho matangiari ho koguo ni andu twagire kumakua na njira ya mwanya njira ina gitio na njira ikuhota gutureha hamwe na tukageria kumenya borderless ira cingihota gutuma tuhitanie kana ira ingihota na sigota gututaithia thiini wa kumatungata ona wao magitutungataga tondu mwana ndakuraga hari muciari aguturario mwana haya nitugo nitwageire guko tukimatuga wega reke tu tuthie tuikurukite twoe mihiano iho aciari magarire gucera gwaku ihinda rigana atia na kana maita maigana hari mwaka reke twari horo icera ria aciari thiini wa micii ya ciana ciao ni ngwenda kuga ati kugira gwikira quantity kana quantify mahinda mara muciari agio ni gugucerera hau no njuge titanjira yagireire tondu aciari ni mekuringana kana ni gukuringana na muciari aracera niki muciari no akorwo ena itumi nyingi cia gucera na ndigwiciria muciari no acere gwaku hatabataranitie atigite gwake nakuo gutari na mundu uragutungata koguo reke tuge no nginya hakorwo hena gitumi kira kiratuma muciari acere aitha ni ndwari kana ni kumungetia ni ukorwo ngimutirigite ukorwo muthiete kumucerera kuringana na mikere ya thuku ici na mawira ma thuku ici hihi ni acera na riria gicera no nginya mwamukire ni acera muthenya wa Jumatatu ndo muthethwa aguikarario nyumba muthenya wa keri ari okuo agatatu ari okuo kiumia kigima ni giathira na hihi kiumia kiu kingi ni na atigagwo nyumba tondu we wa gicererwo muri na mawira mayo ni mumagara ndo muthethwa wagarire gwika atia reke njuge hakwa kumuthethura aikorwo gutire no nduria ukumurehete kana ndura uramurehete no wathirari wa kumuthethura ni he kuringana onawe we mwenyewe na tondu twiragwo na Suleiman ndari na ugi ni kuhoya ahoire ri koguo nawe wita mwene mucio ucio ta mutumia mwene mucio ucio no wagio no kugia ugi wa kumenyera ukwari na muciari waku aitha ni muciari wa mwena wa muthuri kana muciari wa mwena waku nigetha uhote kumutwarira na njira yagireire ya kumonithia atiriu kaundu kakara kurehete ndikayikite gukinyanira na no tugicoke na mucie nigetha uthi gatungate maundu maria mangi no ningi ndungikenda kuhiana twaraki muingata koguo no nginya wethe njira we uhoye ugiso Suleiman yahoire nigetha uhote kukorera muciari waku uhote kumutwarithia njira ya gucokanirira na mucie wagarire kumwariria hiyo ngiko ni rafatara kumwira undu to no nginya ukimwira na gitio kingi muno ri wagarire kumwariria we mwene kana utume mundu amwire reke njuge atiriri na ni ngwenda kwaria undu ucio na njira nginyaniru thiini wa micio yothe ona we wathii kuria wathii kuhika ni wega uthondeke relationship na andu acio wathii wakora mucio ucio nigetha gutuike gwakuta uhoro tuthomaga uhoro wa Ruthi na Naomi
nwanyita kogo ndikuona kĩrĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ndũmanĩre maitũ ũcio wa ũnjiarĩire mũthuri ndĩmũtũmanĩre mũndũ ũngĩ niĩ mwenyewe ta Gladys njaio nĩ gwetha relationship na mũtumia ũcio ndakũrire kũu ũcio ndathiĩ gwĩta maitũ na nĩgetha hena thĩna othe thĩinĩ wa mũciĩ tũgaikara thĩ niĩ nake na tũkahota kwarĩrĩria ũndũ ũcio kogo ndiwega gũtũmanĩra mũndũ angĩkorwo nĩ mũthondekete relationship mũndũ wa gatatũ okaga thĩinĩ wa cira wothe nĩ gũkorwo inyuĩ rĩmũremanĩtwo thengiũ mũno rĩrĩa andũ mahikania mũthuri na mũtumia makoragwo maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtiganĩte mũtumia ena mũciĩ wake mũthuri aumĩte mũciĩ wake na rĩmwe rĩ hihi tuge ũmwe wao nĩ akoragwo agĩcererwo nĩ aciari ake mũno na ũguo nĩguo mareretwo ũyũ ũngĩ nake rĩ aciari matikoragwo mũtũrĩre-inĩ wao na njĩra nene andũ acio magĩrĩire gũkorwo makĩrũmbũyanĩte tondũ marĩu makĩrĩ nyũmba ĩmwe no ũhoro ĩgiĩ gũcererwo nĩ aciari rĩ nĩ maũndũ merĩ rĩu matiganĩte ũcio nĩ ũndũ ona maita maingĩ thĩinĩ wa mĩikarĩre ya thikũ ici ũrehaga ngahĩha no ngwenda kuga no tondũ wa andũ kwaga gũkorwo makĩ-understandana kana makĩmenya ũrĩa mĩikarĩre ĩhiana mũciari wa mũthuri waku ũkorwo nĩ aroka gwaku maita maingĩ kana ona aroka gũikara gwaku hena maũndũ ngũrani nĩ ingiuga no tondũ wa kawaida tondũ one thing we ona niwe wathire mũciĩ ũrĩkũ niwe wathire mũciĩ ũcio kwa mũciari ũcio we mũciĩ nake mũciĩ mũciari wa mũthuri waku kwa mũciari wa mũthuri waku okĩte gwaku ndararangara ngothoni na njĩra yothe unlike mũciari waku okĩte gwaku no wona mũciari waku onake aikara mahinda maraihu atokĩte wona we mwena mũthuri no mũikare thĩ na mwarie na mũiguanĩre mũthi mũgacere rĩu kũrĩa gwothoni nĩgetha rĩu mũthi nao makĩmuone no mũciari waku wĩta mũtumia angere mwana uka gwaku maita maingĩ nĩ tondũ nĩ ara understand atĩ uka gwaku nĩ kũrangara ngothoni no ningĩ hangĩkorwo hena gĩtũmi kĩngĩtũma atĩ nake noke gũikara kuo ta ndwari kana bata ũngĩ nĩ wega mũmwamũkĩre mwĩna mũthuri waku nĩgetha mũhote kũmũteithia thĩna ũrĩa ũngĩ ũkoragwo ho nĩ ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩria ta rĩu niĩ kwa mũhiano hihi ndĩna mũtumia rĩ nĩ ndĩrateithĩrĩria mũciĩ mwena wake kana mwena wakwa kaingĩ nyonaga andũ makĩanjia na aciari ao o ene nĩ ndĩrateithĩrĩria aciari akwa mũno rĩngĩ gũthomithia ciana kana kũmateithĩrĩria na mbeca ngaga gũteithĩrĩria mwena wa mũtumia wagĩrĩire kũbalance ũndũ ũcio atĩ nĩgetha ũiganane reke njuge na ngũcokera ũrĩa ndagweta hau kabere atĩ maũndũ maya mothe moka no tondũ wa andũ kwaga kwaranĩria lack of communication thĩinĩ wa mĩciĩ ona angĩkorwo nĩ ũrateithia mwena waku nĩ wega tũikare thĩ tũrĩkanĩre na tũiguanĩre maũndũ marĩa tũgwĩka mwena ũcio ndatũteithie na gĩtũmi gĩa kũmeka angĩkorwo nĩ mwena witũ otaguo no ũndũ ũyũ wa gwĩka ũndũ tondeka na thutha mũndũ ũngĩ atekũmenya nĩguo ũrehaga thĩna no angĩkorwo hena bata wagĩrĩirwo nĩ gũteithio mwagĩrĩirwo gũikara thĩ na mwarĩrĩrie na mũiguanĩre tondũ mũtingĩrekereria aciari tondũ nĩ mwena wa mũthuri kana nĩ mwena wa mũtumia na nĩo makĩmũrerie mwĩkinya harĩa mũkinyĩte harĩ mũndũ ũrauga haha etagwo Kamau kuma Thĩka arauga mother-in-law wake okaga gwake o Sunday hau nĩ hega Kamau ngwenda kuga ĩkorwo mother-in-law waku okaga gwaku o Sunday maita maingĩ na thĩinĩ wa mĩikarĩre ya gĩthũngũ Sunday is a family day koguo nĩ wega angĩkorwo ndaroka kũmũgia kana ndaroka gũkĩrehe wathani wa gwake aroka kũmuona tondũ wa kũmwenda nĩ wega mũkĩmũmĩrĩrie tondũ ona andũ magĩthiĩ magĩkũraga nĩ mathiaga magĩcenjagia ona mĩikarĩre yao ya hakiri ona ngoro ciao tondũ rĩngĩ no korwo na kũrĩa oimĩte woire mũtumia wake agĩtigwo egoika no akorwo lonely koguo no akorwo akĩnidi company angĩkorwo ndaramũgia nĩ wega mũmũmĩrie ta mũciari tondũ Sunday icio nĩ thukunya thĩinĩ wa mweri ti thikũ nyingĩ harĩ mũciari akũrereire mũirĩtu akona ciana ciake angĩkorwo ndaramũgia nĩ wakũmũmĩrĩria niĩ ndaikaire mathainũ wakwa mĩaka 2 mũrĩ nyũmba ĩmwe twĩ nyũmba ĩmwe day in day out na ngĩmũtungata ena ndwari koguo rĩu ndigwĩciria thikũ inya thĩinĩ wa mweri nĩ nyingĩ tũngĩtara mĩaka 2 na ena ndwari na tutiahĩtanirio na ndagĩka ya mũico rĩa ndwari yake yamũtonjire ndamũreheire naci nyũmba kana mũndũ wa kũmũtungata tondũ mahinda makwa nĩ makunderire na ndagĩka ya mũico akĩhurũka tũrĩ onake nyũmba twĩ ithuerĩ koguo nĩ gũtungata mũciari na nĩ njũĩ kĩrathimo kĩu no mũthĩkĩre oho thengiũ mũno rĩmwe nĩ hakoragwo na thĩna tondũ mũtumia ũcio reke tũkiuge nĩ mũtumia rĩ mũriũ rĩ
niwe mwene mucio cio mutumia ukuri uria arerete muriu mai nyendaga makinya ha mahiuhe haha mutumia ri ndarereirwo mucio cio koguo ndaramenya koguo hari tumaundu angie kihitagia wagarire gwika ate nigetha utigirire ni wa muthoma umuhe gitio kire giake ndukamuhitiririe ari gwaku mutumia ucio ukite gucerera ni hau niho njugire ati ugithondeka relationship na mundu ona mikaranie ni ukaga ikihuthaga tondu ona kene kuhota gutuika open hari we otorona ukuhota gutuika open hari we koguo ne kuhota gukwira ihe maitu igenda undu uyu noyo na wo mwire mami hau ndingihota gwika o ne tondu wagitumi giki na giki na mukahota kuiguanira tondu riu o inyuere ne gwenda menya ati muinyuere we na you are in law nyumba muri atumia ri nyumba koguo nyumba yo mugia hakugia uyu ucio ndauga nyumba no muhote no mwajie kuharana tondu mutumia arona we ndure kura kwagerie to nake no mutumia na urona nake no kire ugwathira gwaku tondu guku ni gwaku koguo maita maingi uyu muhiki uyu mutumia na tondu no we munini nginya kihakiri niwe kunidi kugena ugi wa kumenya ure kuhandu mutumia uyu mukuru na tondu no nyende mundu akamenya ati muthuri uyu aciaritwo ni mutumia no ni mami wake mena thakame imwe we ni we ukire wauma Saudi na akiuma North moka mwacemania we ni we muki thakame no ni imwe ya muthuri go na mami wao thank muno niturahorero ndi mundu gitwo munyere kuma kuria mwana wa Naikuru kuhana atia munyere yego kina uri no roho-ini uyu ni munyere wa Mbarire wa Kabati mwana wa Nakuru akanjurie mutumia ucio gwitwo Grande Sangi taru mahandu uko ringi uko ni mutumia ri yarenda guteithia aciari a mwena wao muno no muciari wa mwena wa muthuri angioka kana atuka ni akuheo kanyamuri ukona mutumia ucio ni amuka biyo ndarenda guteithia mamu wa mwena wako ka aciari a mwena wako wao ni ati angimatara andu acio nigetha magaikare maiganitie aciari a miena yeri thank you muno tumukireirie thank you muno thank you muno munyere mundu kwihuriria hake hau niho gwenda gutara atumia ndemere ati no wega tugerie ku understand ati higo mwahikania na muthuri waku ona akenia atiga aciari yake tondu nioka muikara haya haramu wacemania mwabanga muikare otoguo na utigite aciari yaku na niho ndirauga angikorwo hena bata wa undu wa guteithia mwena uyu kana mwena uyu andu ni maikare thi marikanire ati witu kana mami aranjirire undu uyu noyo na ndireciria hena kamwanya ri no tumataithie no undu wa wikaga undu ta wiyika na yeti ni mwanyitanire muri andu eri mugithondeka mucii undu ucio no njuge utiagirire na koguo atumia ayeko kwina umekaga oguo to makiria oku munyere ni atwira ni wega ukamenya ati onake muthuri ni atigiria andu ao nigetha muikaranie to we wiki watigiria andu aku thengio muno ni turahorera ni mundu ngikuma kuria mwena wa mai mahiu kuhana atia hwaini uyu gutina uru my brother ndiramugeithia muno mwina mugeni na nie njitagwo Kirobi kuma mwena wa mai mahiu ni wega muno Kirobi ni gutwariria thengiå ndärenda kå ria tä å ria atä rä rä nä tuonaga rä ngä nä gå thiaga gå gatuä ka rä ngä nä kå indo ciandä two må tumia indo ciandä two må tumia for example rä ngä ndaitå kana maå ndå ta macio ma må ciä na rä u rä ngä ciandä two guo rä gå gakinya hä ndä ya kå gaä ra ciana indo icio å kona rä ngä må tumia arativa mwena å rä a ciana ciumä te ciana iria atuä te ingititwo kwa muthuri ringi ukona ni ciaga kuheo ndire cina mutumia riu hakinya tau akarehe ngahiha ni wega njuri mutamu ucio ni wega indo ciothe ciandikwo na ritwa ria muthuri tondu riu atumia ni marinde ndia mena indo ni maregaga rĩtio ciandĩkwo nĩ wega ciandĩkwo tũhikanĩtie ciandĩkwo mwena wa muthuri ciothe kana no wega ciandĩkwo citigũthũkanĩte thank you muno asante sana tudina mbere na kwa mũkĩrathimo turahũrwo nĩ mũndũ ũgĩtwo Pamela kuhana atĩa Pamela nĩtũrakũigua gũtirĩ na ũru yana nditũtirĩ na ũru okay dina mbere na kĩũria kuugaga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio nĩeka wega gũka studio na nĩtwakena mũno thengio mũno nĩtwakena mũno rĩu
Madaini lo senge. Meka wewe. Baba wako leo kile daisho na moduli waku. Sina rada kumenya mada murera na muno. Alikuwa sio? Madaini lo. Yeah. Thank you, Mono. Asante. Okay, thanks. Okay, no era Mono. No era Mono, ne psiuri ni sioka agora ni hihi ne toji na kira kia break yo horo wigi kimenya no. Hari kugaya ido. Gweciria kirobie kwaragio horo wa indo acikoro ciandikitwo ekonta titles kana ni assets no ne gwenda kuga ati although Kenya Petro akinyira hau wega ne gwenda kuga no wega aidha ni mutumia wetha kindu kana ni muthuri mukandiko muro inyueri tondu matukuma ni tuonete mathina maingi muno maroka aidha no mutumia wakua na ni arari na indo muthuri akira gucirumira cikakoro the procedure nene muno nake muthuri yakua mutumia nake ni tuwe ginya ni kurio magitunya go ginya indo ici aidha ni in-laws kana o andu aria marigita mabiashara na thuri yao kana ime gwakorwo ona doe indo cia muthuri kuria cikoragwo koguo ni ngenda ku advise na njira ya kiwatho wa muthe ati ni wega mwana mwagia kindu gikandiko o inyueri nigetha in case of anything ri kindu kiu no mundu ria gutigwo ndagatunywo aidha ni partners kana ni relatives ni ciguteithia ciana cianyu angikorwo ni uhoro kuni kugaya still na gutocire okiumuthi andu ni makorwo na will kana makorwo mandikite mitaratara uria mangienda ati ithu tuikare the tuge Kamau no wakaga ya mugunda wa Hana Wanjiru no wakaga ya nyumba ina Ngania no wakaga ya proteina undu tocio wandikitwo na njira ina mutaratara ona thutha wa gikuo kana thutha wa eventuality o yothe nituonaga hatena mathina maingi ta maria mundu ethaga indo na hinya wacoka wakua cigatigo cikirugiro kana cikanangika koguo gwingira kirofi agikorwo ni uhoro wa Pamela nake uhoro wa mathainlo ukorwo akienda kumenyera murera na muno reke njuge maundu ta macio ni maundu mungihota kwaria nyumba mwina muthuri waku na hote kwariria muciari wake akimwire riu although no mwana wake riu ni agite na mutumia na maundu make na mutumia wake ni menye kwamba kumega keherine hade maundu megiwe na mami wao na koguo he maundu mangerira mutumia wake matarahutia mami wao na koguo mami wao no wega ahote kumahe bodari ya maundu mara megie mikare yao marieri tukirikireria ri hari arume ametagwo mama's boy mundu mio ni mundu mugima mundu wina muci no gutiri undu angika aterite nyina mami ndienda gwikona kana atarite kuria nyina mami no njike undu muna no muthuri ucio na mutumia ona riria marikanira undu muna na mutumia yake nyumba ri no nginya ambe kuri nyina kuri mami wao ahoe maonikanero uria gwika hau naho gwenda gutarara na uhoro wigie muciari tondu thina ucio utiri hari mwana kiocio thina ucio wi thiini wa parenting kogo ni muciari akirera mwana uyu wake wa kahie agire kumuhe independence kana kumuhe space ya kwiciriria na hote kurugama we mwenyewe ta mundu murume kana gukorwo nake muciari wao wa mwena wa mundu murume na kendari available thiini wa mukurire wa mwana uyu wa kahie na kogo mwana uyu akiaga the father figure na kogo akonaga hingo ciothe undu wothe wake no utongoretwe ni mami wao tondu niwe wakurite amwirite no kone gwenda kwera ciari tukirera ciana citu cia tuhi tugire kumahe space na independence ya kwiciriria na kwidecide maundu nigetha na maumagara matie gucoka na thutha wetha hakiri citu makorwo me independent thiini wa hakiri ciao thank you muno makiria ni kinya guku kwa inoro thank you muno mucoki tuko tukiromboia horo wa kindu kegie misi muthenya umwe tuko tukiaria horo wa nyaciara na iciciara kana nio moikene ta in-laws kio nikio giko kiria githeru iciciara na nyaciara na ndirakimenya muthenya wa umuthi na no akoro ugitaukiro no akoro uri na umenyo ha nio tuko tuikinye muthia dereti tu na ginya gikujo gikikia mora mathama ya matha emwe tusemanicia handa tha ithatu muthenya wa umuthi wa kimwe tukoragwo tukiromboia horo wigi ugima wa mwiri muthenya umuthi tuko tukereria thina ukoretwo kuguku bururi-ini thina wa andu gukorwo makiremwo ni kugia ciana mathina maya makoragwo makirehwo ni ki hari mutumia na hari nginya mundurume kana muthuri mayana make maingi nyitene na irio ci handa tha ithatu
tuthi na mbere na guguterefa uria maundu me ukoro maikaire njitego muri ki wa mucoki gakwendera wero rimukaru